kayukamuigi tugithathaura magathiti Thaisho gwanetha magatinga ndagika 24 umuthi ni muthenya wa gatatu ni mweri 22 mweri-ini wa Januari. Maya magathiti tukebe na gatheti ya Githweri, gatheti ya Taifa leo ni hetwa maundu maingi warie, no maya ni mamwe ma maria irite. Wandani wa rais wajali hisia za raia wakihutubu. Umoja wa kitaifa ni muhimu kuliko miungano ya kikabila. Dalili zote zinaonyesha Raila Odinga hata banduka kwa Ruto hata akishindwa AUC. Wauguzi watii agizo la koti na kurejea kazini. Aliyefungwa miaka 15 kwa unajisi huru, jaji akibaini hakimu alikosea akiendesha kesi. Kampuni yazindua usafirishaji mizigo Mombasa mpaka Somalia. Hofu mabadiliko ya kizidi katika KMA chini ya Hassan Joho. Viongozi waomba kujumuishwa katika kesi ya kupinga maeneo mapya. Moto wazidi kuenea Isiolo huku ukiibua hofu kwa wakaazi. Chama cha laani wahuni wanaovamia mashamba ya majani chai Nandi. Wezi wavunja na kuiba mali ya maelfu kanisani Kirinyaga. Serikali yasema ilani ilitolewa kwa waliotimuliwa Nairobi. NCIC yataka nguvu zaidi kumulika wachochezi. Gladys Sholei adaiwa kutoa vitisho kwa mzozo wa shamba. Wazazi wataka wa mbunge liingilie zogo kuhusu ugavi wa basari za county. Maelfu ya walimu waomba serikali kuwapandisha vyeo vyao. Gachagua anza kubomoa UDA. No horosho ni guheto alie gatheti eno negekirwo bisha yorora kiri munini wa mutongoria wa bururi rigathe wa Gachagua ne kandikwo Gachagua mbioni kubomoa UDA. Aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua yupo katika harakati za kubomoa chama tawala cha United Democratic Alliance UDA, huku akikaribia kutangaza chama chake kipya mwishoni mwa mwezi huu. Baada ya kufurushwa kama naibu wa rais, Rigathi ageuza makazi yake kituo cha kupanga mikakati kujifufua kisiasa. Haya, maria me gatheti the national day na gatheti thatu otoria gukoragwo muthenya wa kawaida gatheti thatu rocine roro maria mahetwo litukata thine ka gatheti ya Daily Nation na garona rugano rwa page 1 thine wa gatheti no gatheti ni ratariri horo wa Ruto State Jobs Shocker. Gatheti no noiga kwena kimako na butwa na giki ni kimako gikoge kugutharutia wira ge thirikari aingi mahota guikorwo magitema wira mahota gukorwo makifutwo mawira na giki ni kiuru gigwikika thutha wa itua ria cabinet ni yukite itua riate para stato imwe kana honge imwe cia thirikari ni kunyitithanio koguo ruhonge na rungi runyitithanio nigetha itwike ruhonge rumwe ni kuga haha hari andu mangikorwo makifutwo wira. Oho cabinet ni yukitie itua ati honge imwe cia thirikari ni irarorwo ikono mawira maria irutaga no makorwo makirutwo ni honge ingi, uguo ni honge igucoka gutwika ni cia vunjwo ona ingi ni igwicoka kuoneka mawira maria iraruta ti mawira mava ta matagirutwo ni kambuni cia andu kiumbe, koguo honge icio ni igukorwo ikiendio. Maundu maya mothe magaturirikania miaka yari ho hindi iria kwari na maundu ta maya, tondu maya o ta hindi iria kwari hindi ya wathani wa Daniel Arap Moi ni maundu maratire kuona IMF ni koretwe ke bururi wa Kenya mikana maundu na mendekithia maria no mwaka tuhingie na Kenya kero no mwaka ikorwe kiromboya maundu maya nigetha ithie na mbere na kuheo uteithio wa budget. Haha mutino ni ati aruti aingi a wira ge thirikari mahota gukorwo magitigwo matari na mawira. Ni nguka nigetha gutariria maundu macio tore maratario ni gatheti ya Daily Nation, gatheti ya The Standard, gatheti no rega Chaos Unleashed, gatheti no gatariria ati kwina wagagu wegie matua ma president yuri ureketie gukorwa akigira wabici-ini kuria Amerika etagwo John Trump na matua make ni megwikorwo makihutia thi yothe na thi yothe o bururi-ini gukorwo kihutio ni matua maria magikorwo magituo kuria Amerika na ni tuge o andu megwikorwo makihutio ni matua maya na njira itiganite. Iguthari moinene ni maundu megi ugaruruku wa riera. Trump ni eheretie bururi-ini wa Amerika maundu-ini megi ngirimiti ciegi umenyereri na maundu megi ugaruruku wa riera. Koguo giki ni kiundu kingiuka kuhutia mabũrũri ma Afrika na njira nene muno. Ni ukuririkana bũrũri-ini wa Kenya twanakorwo tukiheo thigũkũ cia uhandi wa miti, maundu macio mahota gukorwo magithira tondu no gukorwo gutiri na mbia cia gwika ta maundu ta macio no kuhitwo ta ukiheo thigũkũ ndikioi. No maundu macio ni marataririo ni gatheti
ya The Standard gatheti ya People Daily. Muturi gives Ruto cabinet wide berth. Gatheti niratareria minister wa utungata wa muingi JB Muturi danetwo mucemanio wa cabinet one mucemanio uracemanitio kuria Kakamega State Road. President William Ruto ni akoretwo icera-ini kuratukanĩria thikũ ithano kuria mwena wa Western na hamwe na maundu maria mangĩarekaga nĩararĩ na kĩgomano gĩa cabinet hĩndĩ ĩrĩa ararĩ icera-ini gũkũ mwena wa Western. No Muturi nĩ kũratuĩka ndanetwo kana hinda anagĩthiĩ thĩinĩ wa mũcemanio ũyũ. Muturi nĩ arorĩtio gĩtũmi gĩa kwaga gũthiĩ mũcemanio ũyũ, no aracoka gũcokia atĩ maũndũ maya mothe mabatiĩ gũkorwo makĩũrio mũnene wa ũtungata wa mũingĩ. Muturi nĩ akĩtie mĩaki agĩũkĩrĩra thirikari na akorota thirikari, akoiga thirikari nĩ ĩkoretwo ĩgĩtabania mawaganu megiĩ ũnyitani wa mĩgwate na maũndũ megiĩ njũragano. Akoiga maũndũ maya matigithio ngwĩciria mĩaki ĩno na mĩario ya Muturi nĩ ĩrarakĩte andũ amwe thirikari nĩ kũrakinya handũ arakorwo ndegwĩtwo thĩinĩ wa gĩikaro gĩa cabinet. Kwaga gwĩtwo nĩ kĩũndũ kĩronania ahota gũkorwo nĩ gũtindĩkwo aratindĩkwo aroretio na nja. Andũ aingĩ nĩ marekwĩra ahota gũkorwo akĩbutwo. We nĩ oigĩte ndegũkorwo akĩresign, koguo kwaga kũresign ahota gũkorwo akĩbutwo wĩra. Macio nĩ maũndũ marĩa maratarĩrio na makaheo ũritũ ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Nyambĩrĩrie na ngathĩti ya Daily Nation. Makiri ma aruti a wĩra thirikari marorete gũkorwo magĩtema wĩra na megũtema wĩra thutha wa cabinet kũhĩtũkia mũbango wa kũbunja kana kũnyitithanio kwa honge imwe cia gĩthirikari. Gũratuĩka gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩratindĩkũrĩrio bũrũri wa Kenya nĩ rũhonge rwa IMF, na ndũmĩrĩri ya mũcemanio ũcio wa cabinet ĩrĩa ĩkinyanĩire itua rĩrĩ nĩ yugĩte atĩ honge kenda cia gĩthirikari nĩ ikũninwo biũ. Ingĩ 42 nĩ kũnyitithanio nacio honge ithathatũ ikorwo ikĩũmbwo werũ ĩretagwo restructuring. Koguo honge ithathatũ cigũkorwo igĩtwarithio mũtaratara-inĩ wa restructuring. Ũyũ nĩ mũbango ũhana ũrĩa warĩ kuo hĩndĩ ya wathani wa President Daniel Arap Moi. Ĩno nĩ maũndũ kana maya nĩ maũndũ mekĩkĩte mĩaka-inĩ ya 90s, na ũyũ nĩ mũbango ũrĩa wĩtagwo wa structural adjustment program. Na mũtaratara oro ũcio hĩndĩ ya Moi watindĩkĩtwo nĩ IMF na ũgacoka ũgatindĩkwo nĩ World Bank. Rita rĩrĩ arĩa maratũtindĩkĩrĩria gũkorwo tũgĩkinyũkia maũndũ ta maya nĩ aya metagwo IMF. Hĩndĩ ĩyo hĩndĩ ya wathani wa Moi makiri ma andũ nĩ macokire kũbutwo wĩra tondũ honge nyingĩ cia gĩthirikari nĩ ciabunjirwo na ingĩ igĩcoka gũtuĩka nĩ ikwendio. Na ngathĩti ĩno raiga ona rita rĩrĩ noguo gũgũkorwo kũhana kũrĩa andũ megũgĩkorwo makĩbutwo wĩra. Na ngathĩti ĩno ĩgathiĩ na mbere na gũtarĩria parastato 16 nĩ ciĩrĩtwo nĩ igũkorwo ikĩendio na ingĩ nacio nĩ igũkorwo ikĩninwo kaimana. Honge ingĩ nacio icio ndagweta 42 ici nĩ iria ciĩna mawĩra mathiĩte kũringana kũratuĩka nĩ ikũnyitithanio nĩgetha icoke gũtuĩka honge 20, na haha kũratuĩka thirikari ĩrenda gũtacũkia ikinya rĩrĩ nĩgetha ĩkorwo ĩkĩhonokia mbeca. No haha nĩho mawĩra maingĩ kũracoka gũtuĩka atĩ nĩ morĩra. Haha waigua thirikari nĩ ĩkũnyitithania honge na honge iria ingĩ gũcoka gũtuĩka atĩ nĩ ikũninwo, haha nĩho andũ aingĩ megũcoka gũtuĩka atĩ matirĩ wĩra. Mũcemanio wa cabinet ũrĩa ũrakinyanĩria ndeto ĩno kũratuĩka ũrekeirwo kũrĩa Kakamega State Road mũthenya wa ira. Kenya nĩ ĩhetwo kĩhĩri kĩa mendekithia nĩ IMF na Kenya nĩ ĩhetwo mĩkana ya kũhingia nĩgetha ĩthiĩ na mbere na kũheo ũteithio wa kĩ-budget. Na ũndũ ũmwe Kenya ĩrĩtwo ĩkĩ nĩ kũnyihia budget yayo, na haha gwatuĩka parastato imwe no cionekana ihana karĩ mũrigo kũrĩ thirikari, nĩkĩo imwe iracoka gũtuĩka nĩ ikwendio, iria ingĩ icoke gũtuĩka nĩ ciabunjwo na nĩ cianinwo. Kiugo kĩrĩa haha ũkũigua gĩkĩgwetwo mũno nĩ maũndũ ma retrenchment, tondũ rũhonge rũrĩa rũrutagĩra wĩra rwathira nĩ kuuga ndũkĩrĩ na wĩra wa kũruta. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩtũmĩte Secretary General wa aruti a wĩra gĩthirikari wĩtagwo Tom Ndege arie na mbũrũrũke na koiga andũ aruti kana andũ arĩa marutagĩra thirikari wĩra matibatiĩ gũkorwo makĩbutwo wĩra, mabatiĩ gũkorwo magĩthamio matwarwo mawĩra-inĩ mangĩ. Thirikari akoiga nĩ njarie na andũ aya no makorwo makĩheo mawĩra thĩinĩ wa ministry ingĩ itiganĩte handũ ha gũgĩkorwo makĩrwo mainũke. No ririkane thirikari haha ĩrenda kũnyihia mũrigo, na mũrigo ũmwe ũkoragwo wĩ mũritũ kũrĩ thirikari nĩ maũndũ megiĩ ũrĩhi wa mĩcara. Haha ona gũthiĩ atĩa no ũrĩcoka kũigua andũ amwe nĩ mabutwo mawĩra. Reke ngwĩre imwe cia honge iria kũratuĩka nĩ ikũnyitithanio. Kenya Forest Service rũhonge rwa mathitũ gũkũ bũrũri-inĩ rũkũnyitithanio na Kenya Water Towers Agency, National Irrigation Authority manyitithanio na National Water Harvesting and Storage Authority, KEMRI inyitithanio na Kenya Institute of Primate Research, KEFIS inyitithanio na National Biosafety Authority, Commission for University Education, kamĩtĩ ya gĩthomo kĩa university inyitithanio na rũhonge rwa TVET hamwe na National Qualifications Authority, Anti-Counterfeit Authority inyitithanio na Kenya Corporate Board na Kenya Industrial Property Institute, odoma na Uwezo Fund, Women Enterprise Fund, icio thĩ nyitithanio odoma na Youth Enterprise Fund ituĩke rũhonge rũmwe. KNTC nĩ gũkorwo ĩkĩnyitithanio na rũhonge rwa NCPB na honge ingĩ nyingĩ iria iratarĩrio nĩ ngathĩti imwe nacio iria iraninwo.
hena Kenya Film Classification Board kuratuika ne kunino Lapset Corridor Development Authority ne guthira Fry Eradication Council ne guthira President's Award Kenya na ige iria guthina bena gutariria Kenya National Assurance Company Jomo Kenyatta Foundation na ige nyingi iria gathiti na atariria ciahota gukorwo ati ne guthira iguthira na gathina bena gutariria maundu tode marataririo ne gathiti ino ya Daily Nation. Maundu ma njuragano ni mathiite na mbere na kurigithia riu maya ni maundu maingihite o muthenya kwina riboti cia njuragano na ici ni njuragano ciina magigi na muno gukoneka njuragano iria ikoretwo hahukia bururi wa Kenya cirorereirio atumia ici ni njuragano icokete Beth Muthoni ngathitio ni ramutariria arathiite ihoero-ini kuria mwena wa thiririka arathiite kuhoya na kumatha Ngai wake no ihoero-ini o riri no kwa aracokire kunyitwo kia hinya na aracoka kuragwo kwari Januari 16 thiririka Shrine ni ihoero ri mugunda-ini wa eka ithatu hakuhi na rũĩ rwa Thiririka na maya nĩ maũndũ me kũrĩa Kĩmonyo Kiambu County rĩrĩ nĩ ihoero rĩkoragwo na ngumo nene mũno rĩthiagwo nĩ makiri ma Kristiano na ihoero rĩrĩ nĩ kũratuĩka nĩ gũkoragwo na ngurunga ici nĩ ngurunga ituĩkaga atĩ ona nĩ hĩndĩ ciahũthagĩrwo nĩ njorua cia mau arĩa mahũranagĩra wĩyathi nĩ mathiaga ngurunga-inĩ ici gũkũ nĩkuo mehithaga hĩndĩ ĩrĩa magĩthagwo nĩ nyakerũ no thutha wa maũndũ macio mothe nĩ gwacokire gũtuĩka ihoero rĩa bata na gũkũ nĩkuo Muthoni arathiĩte mahoya marĩa metagwo ma kwĩhinga no aga gũcoka mũciĩ Januari 17 family yake nĩ ĩrambĩrĩirie kũmwetha na o rĩngĩ magĩthiĩ gũkũ ihoero-inĩ gũkorwo makĩmwetha Muthoni abangĩte mahoya ma kwĩhinga ma mathaa 24 ũguo arĩ acoke mũciĩ mũthenya ũyũ ũngĩ na family yake nĩ acokire kũgĩa na wagagu tondũ mũthenya ũyũ ũngĩ torĩa gwatanyĩtwo ndacokire mũciĩ family ĩgĩgĩcoka kũhungũra gũkũ ihoero-inĩ ĩkĩmwetha ngathĩti nĩ ĩratarĩria atĩ family yahungũra gũkũ ihoero-inĩ nĩguo maracokire kũmaka na maranyitwo nĩ kĩeha marakorire Muthoni nĩ arĩkĩtie kũragwo ararengetwo mũtwe ũgatithanio biũ ũkanyitithanio kana ũgatigithanio na mwĩrĩ biũ na magego mana ma mbere ona nĩ kũronekaga nĩ makũrĩtwo nĩ kũroneka Muthoni nĩ arakurũrĩtio mahiga-inĩ gũkũ ihoero-inĩ tondũ na mwĩrĩ wake nĩ ũrarĩ mũcũnũkangu na magego kũratuĩka nĩ gũkũrwo arakũrirwo kĩa hinya na gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩroneka kĩna magigi kũratuĩka aracokire kunyitwo kia hinya agicoka kurengwo mutwe warengwo ugatigithanio na mwiri uracokete ukahatirwo kana ukaigĩrĩrwo igũrũ rĩa mahiga haria mwiri utarari na ngi nĩcio ironetie andu haria mutwe uyu urari andu mararũmĩrĩire ngi marakora haria mutwe urahithĩtwo gukoneka o gũkũ ihoero-inĩ no ko Muthoni aroragĩirwo na ho gukoneka gĩkuũ gĩake kĩrarĩ gĩkuũ kĩa ruo na gĩkuũ kĩa ũnyamu nĩ aroinĩtwo rũthĩa akũinwo guoko na akũinwo ihinda rĩa mũtwe nĩ ta ona agĩkwo maũndũ maya mothe ambĩte gũcemwo akagũthwo mũtwe na cuma kana kĩndũ kĩritũ nĩ ta maũndũ maya mothe ekirwo thutha wa kũgũthwo kana ambĩte kũgũthwo mũtwe Muthoni wa mĩaka 46 ararĩ single mother na mwanake wa mĩaka 26 na nĩ atũire athiĩte ihoero-inĩ rĩrĩ kũgũtĩ rita rĩa mbere na towe gũkũ nĩ kũndũ gũthiagwo nĩ mahoya nĩ a Kristiano kuma kanitha itiganĩte nĩ andũ othe mathiaga mahoya kũndũ gũkũ no Muthoni gũkũ atũire athiaga kũhoya na kũmatha Ngai rita rĩrĩ ndanoima muoyo gũkũ no kuo aracokire kũragĩrwo na njĩra ya ũnyamu tũrĩ o hau maũndũ-inĩ maya megiĩ njũragano Tuiretu tũngĩ twĩrĩ twa mĩaka 13 nĩ tũragĩtwo na mĩrĩ gateo kware-inĩ kũrĩa mwena wa Ololua location mwena wa Kajiado North. Tuiretu tũtũ nĩ tuiretu tũnini twĩtagwo Ashira Wairimu na Precious Derema. Wairimu na Derema othe nĩ arutwo a Ololua Primary School na erĩ nĩ arutwo a kĩrathi gĩa kana na grade 8. Mararĩ arata mũno na maragĩkuire marĩ o ũrata. Ndeto nĩ iroiga atĩ Wairimu nĩwe wahoete aciari ake rũtha nĩgetha etĩkĩrio gũthiĩ agacerere Derema na aciari ake makĩmwĩtĩkĩria. Aciari ake nĩ mamwĩraga wathiĩ gũcerera mũrata waku gũtanagĩa mairia ũkorwo nĩ wacoka mũciĩ koguo aciari makĩmwĩtĩkĩria thiĩ agacerera mũrata wake no gwatuka mwana atacokete aciari nĩ mambĩrĩirie kũgĩa na wasiwasi tondũ ti kawaida mwana ũyũ aheo rũtha nĩ acokaga mũciĩ gũtagĩte na mairia na aciari nĩ macokire kũgĩa na guoya wa biũ ũtukũ hĩndĩ ĩrĩa wacokire gũtuĩka nĩ wacingimana na makĩambĩrĩria gwetha Wairimu metha mũno mũthenya wa Jumatatũ hwaĩ-inĩ ũririkana Wairimu athiĩte gũcerera mũrata wake Sunday koguo aciari mamwetha mũthenya wa Jumatatũ hwaĩ-inĩ nĩguo macokire gũkora mwĩrĩ wa Wairimu ũkĩonwo kware-inĩ ĩiyũrĩte maĩ Derema nake agĩthiĩ na mbere na gwethwo acokire kuoneka mwĩrĩ wake mũthenya wa Tuesday othe gũkoneka onao nĩ kũragwo maroragĩtwo Wairimu nĩ aroneka ena kĩrema kĩnene mũtwe na akoneka ena nguraro cia kanua nake Derema araiyũrĩte nguraro mũgongo ici nĩ ciana nyinyi gũkariga n'ũyũ mũnyamu ũyũ ũrokĩte akoraga ciana na njĩra ta ĩno aira nĩ maroiga tuiretu tũtũ twĩrĩ tuonekanĩte mũthenya wa Sunday hakuhĩ na session ya SGR kũrĩa mwena wa Ngong'u na tĩtirĩa mbere tuiretu tũtũ nĩ twendete gũthiĩ gũikara handũ haha nĩ handũ mathiaga magaikara magakĩaria makanyihia mũthenya magacoka makainũka no mũthenya ũyũ matiahotire gũkorwo makĩinũka nĩ manyitirwo nĩ mũndũ wĩna meciria mathũkangu ta manyamu na agĩcoka kũmoraga o gũkũ Kajiado
Borithi nĩ maretha mũndũrũme ũngĩ nake ũroragire mwana wake wa mũirĩtu wa mĩaka 14 ona ũyũ ararĩ mũirĩtu wa kĩrathi gĩa kanana. Mũndũ ũyũ kũratuĩka arambĩte kũnyita mwana wake kĩa hinya aracoka aramũita aramũraga. Nĩ kũratuĩka mũndũrũme ũyũ ainũka ambĩrĩirie mbara na akĩambĩrĩria kuuga no orage mũtumia wake akĩona ũgwati. Koguo mũtumia nĩ gwĩthara etharire na ethara agĩtiga mwana atigire mũirĩtu ũyũ wa mĩaka 14 na kairĩtu kangĩ kao kanini. Mũndũrũme ũyũ atigwo na mwana wake nĩguo acokire gwĩka gĩko gĩkĩ, anyitire mwana ũyũ kĩa hinya agĩcoka akĩmũita, agĩcoka akĩhinga nyũmba na nja, agĩcoka gwĩthara. Kũngĩ igoti-inĩ mũndũrũme mũcumarĩ woragire atumia ana, ũyũ nĩ ũrĩa woragĩte atumia ana kũrĩa mwena wa Isiri, nake nĩ ararũgamĩtio mbaũ-inĩ, etagwo Hasim Dagane, na kũratuĩka oragire atumia gatagatĩ ka Oktoba 21 nginyagia mweri 30 mwaka mũhĩtũku wa 2024. Ũyũ nĩ mũndũrũme ũrĩa woragĩte atumia, nĩ kũririkana atumia arĩa moragĩtwo magacoka mĩĩrĩ ĩgateanio kũrĩa ikamba-inĩ ĩgateanio ikanyaganio kũndũ gũtiganĩte. Ũcio nake nĩ ararũgamĩtio mbaũ-inĩ. Maũndũ ma njũragano ciĩ magigi, maũndũ marĩa makoretwo makĩmakia bũrũri makoneka no marathiĩ na mbere. Ngĩũka kũrĩkĩrĩria na maria me ngathĩti-inĩ ĩno ya Daily Nation. Ng'ombe na mbũri irambĩrĩria gũthecwo njanjo kiumia gĩũkĩte. No ũyũ nĩ mũbango ũrĩa ũkoretwo wĩna ngucanio, nĩ mũbango wa gĩthirikari ũrĩa ũkoretwo na ngarari, na mũbango-inĩ ũyũ ng'ombe milioni 22 kũratuĩka nĩcio igũkorwo ikĩheo njanjo, mbũri nacio nĩ milioni ta 50. Kĩama kĩa mandagĩtarĩ, kĩama kĩa mavetinarĩ a ng'ombe nĩ kiugaga gĩtirĩ gĩataũkwo mũbango ũyũ wega wa njanjo, na nĩ makoretwo makĩũria ciũria iria nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ itarĩ ciacokio nĩ abithaa gĩthirikari. No thaa ici ũguo nĩ kũratuĩka kwĩna mũtuthũko wa mũrimũ wa itumia. Ũyũ nĩ ũrĩa wĩtagwo foot and mouth thĩinĩ wa kaunti inya, na nĩ kũratuĩka kaunti inya iria gwĩkĩrĩirwo mũkana wa mahiũ gũkorwo atĩ matingiuma nĩ kũndũ ta kũrĩa West Pokot, Trans Nzoia, o ũndũ ũmwe na Kakamega, ona kaunti ya Nandi, na gwacoka gũkorwo kaunti ya Meru. Kũu guothe kũratuĩka no gũkorwo kwĩna ũgwati wa mũrimũ ũyũ wa foot and mouth. Ngĩrĩkia na ngathĩti ĩno ya Daily Nation. Rĩu mbara nĩ yambĩte gũtigithio kũrĩa gĩcigo-inĩ kĩa Gaza, na nĩ ihinda rĩa kĩeha mũno tondũ andũ a Palestine rĩu nĩ hĩndĩ marambĩrĩria gwetha makiri ma andũ arĩa mathikanĩtio mahiga-inĩ. Isiraeli nĩ ĩhũrĩte Gaza na ĩkahũra Palestine mbara nditũ mũno, kũratuĩka andũ ta 50,000 nĩo moragĩtwo. Gũkũ nyũmba cia ngoroba irahũrĩtwo na ihũrĩtwo igatuĩka mũtutu. Isiraeli kũratuĩka yekaga maũndũ maya ĩkĩrĩhĩria nĩ ũndũ wa mĩkora ya Hamas kũingĩra Isiraeli na gũthĩnja andũ 1,200. No tharĩko yao igacoka nayo kũraga andũ matanyihĩire 50,000. Nĩ kũratuĩka andũ ta 10,000 matirahota kũmenyeka kũrĩa marĩ. Aya nĩ andũ marekwĩrwo atĩ mathikanĩtio mahiga-inĩ, na ona Gaza gũtari ũguo gũkuĩte andũ 50,000. Gũtirarĩ na ihinda rĩa gwetha kana ihinda rĩa macakaya, tondũ aya nĩ andũ maratũire ihinya-inĩ, maratũire mahũragwo, makahũrwo rũgongo, makahũrwo kĩanda. Aya nĩ andũ matarĩ mahurũka, rĩu nĩ hĩndĩ marahurũka. Hĩndĩ ĩno mbara yacoka gũtuĩka nĩ yatigithio, na nĩ hĩndĩ mena ihinda rĩa gũcakaya. Bamĩrĩ nyingĩ nĩ irakora ona itiũĩ kũrĩa andũ ao mathire, aingĩ matirĩ na ũikaro. Andũ amwe nĩ maroiga ona mĩciĩ yao kũrĩa yarĩ matiramenya. Ũkorio mwaikaraga ha ũkoneka ndũramenya, tondũ kũrĩa waikaraga ndũngĩkũmenya, tondũ kĩharo gĩothe na itũũra igima rĩtuĩtwo tarĩ kĩharo kĩa mahika. Koguo na kwĩrwo ũhorote harĩa mwaikaraga. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩritũ mũno. Andũ aya mena kĩeha, nĩ hĩndĩ maracoka rĩu kũrikĩria maũndũ marĩa makoretwo meho ma mbara nditũ ĩrĩa matũngĩtio nĩ bũrũri wa Isiraeli. Nĩ ngũcoka nĩgetha tũthiĩ na mbere na marĩa mengathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Ithe wa Gacomba, ngũrario ngĩkinyĩte nguhe cia njaramba. Njaramba nĩ kĩeka. Ĩno amenya kũramuonia gũcagũra box. Tero nĩ mũtumia wake atĩ aretirie pick up njerũ nyoa ya showroom. Na njaramba reke ngwĩre, ũcio no erutire gũtwarithia. We, Ndero ena mbeca, arandĩkire nginya ndereba atĩ rĩu arenda kũrutaga wĩra wa supply. Nĩ ũhoro mwega atĩa? Onawe rĩu hihinya *462# ũcagũre box ĩmwe kuma 1 nginyagia 6 ũthondeke nginyagia milioni 5 hau. Ũrahihinya *462# amount ũgekĩra ciringi 50 o nginya 1,000. Eni mũrĩka ciringi yaku harĩ *462# na mita 5 no cituĩke ciaku papo hapo. Thaka na wĩigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhetũkie nĩ BCLB. Woza ongei kutoke, chocha wachomoke, jenzini kubonga haso, heart na life ya mayut ndani ya 254. Kila Tuesday tunauliza the tough questions. Tunabeba ufala ama ni ufala tunabeba? Tuna dance ma TikTok ama life ina dance to our tune? Tuna walk soon. So karada K24 uchangie talk real na real vibes na Gen zetu kivyetu. Mambo ni vulai. Hii hapa K24 TikTok
Facebook, Instagram na X. This is Gen Z Manifesto. It's your show, your voice, your spirit of freedom. Tupande by One Acre Fund nĩ hagũgũtara we mũrĩmi ũhoro wĩgiĩ ũnoru wa tĩri waku. Tĩri mũnoru nĩ ũkũragia mĩmera mĩega ĩna ũgima mwega na hinya tondũ nĩ ũkoragwo na nutrients nyingĩ na njigananu. Nĩ ũnyuaga na ũkaiga maĩ ona kwagĩa mbura nini. Koguo ũkona magetha maingĩ na mega gũtigĩrĩra atĩ wĩna irio cia kũigana no ũkona mbeca ta mũrĩmi. No tĩri waku ũngĩkorwo ti mũnoru ũkũragia mĩmera ĩtarĩ na hinya, mathangũ mayo makoragwo me ma yellow nĩ ũndũ wa wagi wa nutrients. Nĩ ũndũ ũcio magetha makanyiha. Nĩguo ũhote kuongerera ũnoru wa tĩri, Tupande maragũtara wongerere thumu na wĩtheme na soil erosion na soil acidity tondũ maya nĩmo maũndũ marĩa matũmaga tĩri wage ũnoru waguo. Kwamũkĩra mataro makĩria megiĩ kuongerera ũnoru wa tĩri waku, cera nduka ya Tupande by One Acre Fund kana warie na Tupande agent. Kayuka mũingĩ tũgĩthathaũra magathĩti. Tũgĩthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Ĩno nayo nĩ ngathĩti ya The Standard. Ngathĩti ĩno ĩgatarĩria ona rũkũngũ rwa ũkũngũĩri kũrĩa Amerika, rũkũngũ rwa ũkũngũĩri wa President John Trump gũkorwo nĩ aingĩrĩte wabici-inĩ itĩna-inĩ rĩa kerĩ. Rũkũngũ rũrũ rũtahũĩte thĩ yothe kũratuĩka rĩu nĩ yambĩrĩirie kũgũthwo nĩ matua marĩa Trump atuĩte. Maya nĩ matua aratuire ma na ihenya. Trump ngathĩti ĩno rauga nĩ ekĩrĩte kĩara matua 26 ma gĩthirikari. Maya nĩ marĩa metagwo ma executive orders. Ekĩrĩte executive orders 26 kĩara. Ũndũ ũmwe Trump ekĩte nĩ kweria Amerika kuma kĩama-inĩ kĩa ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa thĩ kĩrĩa gĩtagwo kĩa WHO. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ ona tamu ya mbere oigĩte nĩ egwĩka nĩ ambĩrĩirie, no rita rĩrĩ to nĩ ahetwo matamu ma wathani agakinyanĩria kaũndũ atũire endete gwĩka. Itua rĩrĩ ti itua oro ũguo, nĩ itua irĩkĩru, nĩ itua rĩna moimĩrĩra maritũ kũrĩ mĩbango ya ũgima ya mwĩrĩ thĩinĩ wa thĩ, na mũno kũratuĩka gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩngĩcoka gũtuĩka thĩna na ũimbo kũrĩ mabũrũri marĩa mathĩni. Oho nĩ kuuga Amerika rĩu ndĩrĩkoragwo na ũnyitanĩri wa thĩ yothe maũndũ-inĩ megiĩ mĩbango ya ũgima wa mwĩrĩ. Ũyũ nĩ ũndũ ũmakĩtie nginya WHO arĩa moigĩte ũnyitanĩri wa maũndũ megiĩ ũkinyanĩru wa ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa thĩ. Maya nĩ maũndũ ma bata kũrĩ andũ othe, nginya andũ a bũrũri wa Amerika, na nĩ mathĩna mamwe megiĩ ũgima wa mwĩrĩ ti maũndũ ma bũrũri wĩ wika. Ta hĩndĩ ĩrĩa twĩ na thĩna wa COVID-19, maya ti maũndũ mahutĩtie bũrũri ũmwe, maya nĩ maũndũ mahutĩtie thĩ yothe, na thĩ yothe nĩ ndagwo ĩgaikara ĩgĩcenjanagia ũmenyo na meciria o ũndũ ũmwe na maũndũ mangĩ megiĩ ũramati wa maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ. No China, bũrũri ũkoretwo ũgĩcindana mũno na bũrũri wa Amerika, guo nĩ wonete gaka karĩ kanya kega. China makoragwo makĩenda kũrĩa Amerika yabacia, nao makorwo makĩoya mweke ũcio. China rĩu nĩ moigĩte nĩ megũgĩkorwo makĩnyitĩrĩra mĩtaratara yothe ya WHO na njĩra nene, na makoiga nĩ mekuoya ithenya rĩrĩa rĩgũkorwo rĩgĩtigwo nĩ bũrũri wa Amerika. Amerika makoretwo me thĩinĩ wa WHO kuma mwaka wa 1948. Nĩ bũrũri ũmwe wa mabũrũri marĩa mambĩrĩirie kĩama gĩkĩ kĩa WHO, na WHO nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri wa thĩ yothe nĩ ĩkĩte maũndũ manene, maũndũ ma kũhota kũnina mũhare thĩinĩ wa thĩ. Mũhare warĩ kĩndũ kĩnene mũno, mũhare rĩu nĩ ũthirĩte thĩinĩ wa thĩ, na thaa ici ũguo thĩinĩ wa thĩ tũrorete gũkorwo tũkĩnina mũrimũ wa polio. Amerika ũkoretwo wĩ bũrũri wa bata mũno maũndũ-inĩ macio merĩ ndagweta. No Trump we nĩ akoretwo akiuga atĩ Mũamerika ndarĩrengagwo igoti nĩgetha rĩgateithia andũ arĩa angĩ thĩinĩ wa thĩ. O andũ atĩ aroiga maikare na maũndũ mao, rĩga Amerika matirĩ gũthagwo magoti nĩgetha andũ arĩa angĩ thĩinĩ wa thĩ macoke gũtuĩka nĩ megũteithĩka. Amerika nĩo maheaga WHO mbeca iria nyingĩ mũno. Ngathĩti ĩno rauga 22% ya budget ya WHO yumaga kũrĩa Amerika. Ũguo Amerika gũkorwo makĩehera thĩinĩ wa WHO, ngathĩti ĩno gatarĩria gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩtarĩ kĩnini. Rĩrĩ nĩ igũtha tũtangiuga nĩ igũtha inini. Mĩbango ĩngĩ ya Amerika makoragwo magĩteithĩrĩria mũno ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ ta mĩbango ya kũhũrana na HIV. Ũguo maũndũ maya ma kũhũrana na HIV nĩ maũndũ mangĩ mangĩgĩcoka gũtuĩka nĩ mekũgĩa ihegeca, o ũndũ ũmwe na maũndũ megiĩ kũhũrana na mũrimũ wa malaria. Mũrimũ wa malaria nĩ gĩkoragwo gĩ kĩũndũ kĩritũhĩire mũno mabũrũri ma kuma gũkũ Afrika. Koguo mĩbango ĩyo yothe yahota gũkorwo ĩna mathĩna. Nĩkĩo ngathĩti ĩno rauga atĩ matua mamwe ma Trump nĩ mekũrehe chaos kana nĩ mekũrehe wagagu na macoke marehe mathĩna maingĩ thĩinĩ wa thĩ. Ũndũ ũngĩ President Trump aninĩte nĩ ũndũ ũkoretwo ho wa atĩ mũndũ waciarĩrwo Amerika hau nĩ akoragwo ena ũndũire wa Amerika. Nĩkĩ andũ amwe mega gũkũ Kenya wiguaga atĩ hĩndĩ ĩrĩa mathiĩ gũciara mathiaga gũciarĩra Amerika mekaga maũndũ maya, ti thibitarĩ gũtarĩ Kenya, mekaga maũndũ maya nĩgetha mwana wao hĩndĩ ĩrĩa aciarwo acoke gũtuĩka mwana ũcio nĩ agĩa ũndũire wa Amerika. No haha nĩ kuuga ũrĩithia Amerika ũkaheo mwana waku ũgagĩcoka gũka kwa mwandĩkithia agatuĩka Mũkenya. No haha ngathĩti ĩno rauga hena kĩũria kana Trump nĩ ekũhota gũkinyĩria ndeto ĩno, tondũ ĩno nĩ ndeto gatiba-inĩ yao, hena ũhoteku mũnene maya nĩ maũndũ mangĩcoka gũtwarwo igoti-inĩ. Birthright citizenship yambĩrĩirie Amerika o mwaka wa 1868. Ũguo maya nĩ maũndũ makoretwo me Amerika makĩria ma mĩaka igana rĩmwe rĩa 50. Bũrũri ta UK matikoragwo na maũndũ maya, nĩkĩo Trump onake aroiga atĩ nĩo makoragwo mena maũndũ maya, nĩkĩo arenda kũmanina.
Undu ngeri gukurema ni kuingira America oro guo ririkana Trump ni aroiga mundu wothe utarira maratathi ni egucokio kwao na koiga ni egukorwo akiambika mungururio munene wa gwethana na andu aria me America matakinyaneire gukorwo me bururi uyu na aroiga andu aingi makoretwo magithia America ati tukoretwo kana mabururi maingi makoretwo magitwara aguruki na ekina ekuria America aroiga ndekomenda na Trump miaka yake yothe ni atwireganite na uhoro wa America kuhingurira ageni mirango guthia ati uria mekwenda kwanja kiundu giki ndakoretwo akienda kwanja ageni kuma mabururi mamwe muno mabururi maria mathini na mabururi mamwe magaithiramu andu acio Trump ndakoragwo akimenda makorwo magithie kuria America miori ya Trump gatheti ino riganire hete guoya muno kuri andu airu na andu aria metagwo Hispanics aya mahota gukorwo me mathina-ini no igutharire inene muno ni Trump kuheria America agreement-ini ciigie maundu megie umenyereri wa riera tere etagwo Paris Climate Accord ya mwaka wa 2015 ni eheretie America mivango-ini ino yothe hindi ya itena ria kiria mbere ria wathani na President Joe Biden agicoka akimacokia riu Trump oro ningi riu nioete ikinya ria kuga America ndiguthie nambe na mibango eno na koiga ni rip off ati ni kuhamwo makoretwo makihamwo na ngithie nambe na rugano ruru uririkane vengi ya KCB ni vengi ya guku bururi-ini vengi ra kuroboia muno muhori wa biashara na wewe mundu kiumbe ni nguka nigetha ngwire uhoro wa mutaratara kana account itagwo ya KCB Bankika oho ngithi na ndeto ino na mbere Trump ni acoketie mubango ukoretwo wiho ugitwarithio kahora wa uhuthiri wa fossil fuels ni uhuthiri wa maguta na indo ta icio ta coal maundu macio mothe mubango uyu ni unathiagwo kahora ni undu wa maundu ma umenyereri wa riera no haha Trump agacokia mubango ucio thutha na akauharagania ona agacoka akaharagania mibango ikoretwo iho ya uhuthiri wa ngari cia thitima Africa haha ni gukorwo ikigutho iguthaire muno tondu Africa niyo yonaga ruo ruria runene rwigi ugaruruku wa riera o hindi ria uririkane Africa ti othukia ya riera riria inene no maundu ta maya mauthukia wa riera ni macungagiriria ng'aragu magacungiriria maundu mangite me iguru Africa igagikora ti ithukagia riera muno no hindi ria kwagia na mathina maya Africa niyo ikoragwo ikigwa ruo ruria runene maundu macio mothe magatario ni ngathiti ino gioka kurikia na maria me ngathiti to mathaa ni mathira ndũgamano cia gĩũteti gatagatĩ ka president wa tene Uhuru Kenyatta na president William Ruto ngathĩti ĩno rĩega nĩ icokete ndũgamano ici icokete o hĩndĩ ndonekete kaĩ ciathira cionekete kaĩ ciathira hĩndĩ ĩrĩa president William Ruto acerere Uhuru Kenyatta gwake mũciĩ kũrĩa Gatũndũ na mũhuhu no kĩambĩrĩria atĩ aya erĩ mena ngwatanĩro njerũ ya gĩũteti mũcemanio nĩ gũtuĩkaga warĩ mũbango wa president William Ruto wa gũcokia uge wake ũrĩa ũroneka nĩ ũthirĩte biũ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya koguo William Ruto nĩwe wendaga gũcerera Uhuru Kenyatta ecirĩtie ũndũ ũyũ nĩ ũkũmũcokeria uge wake gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya no undu wa mbere uria wonanĩtie ati haha he undu tuteragwo uria wi wama ni ati atongoria aya moima mucemanio marutire ndũmĩrĩri cionekaga itiraringana ciĩgiĩ o mucemanio uria eri mathiĩte no thutha wa thikũ 10 William Ruto ni acokire kwamũra andũ atatũ arĩa meragwo nĩ Aruna Uhuru thĩinĩ wa cabinet yake na kaũndũ gaka karatũire gatuĩkĩte ati Uhuru nĩ aingĩra thirikari-inĩ agereire gacĩra karĩa kagereirwo nĩ Raila Odinga andũ nĩ marahanyũkaga kuga ati andũ aya atatũ erũ thĩinĩ wa cabinet ati maramũrĩtwo thĩinĩ wa cabinet kũgerera Uhuru Kenyatta no rĩrĩa ya atatũ marehitithagio Uhuru araria mĩario ĩrĩa hihi iharaganĩtie mũhuhu ũcio wothe ũrarĩhwo ati Uhuru thirikari-inĩ Uhuru araria mĩario ĩno Uhuru ararĩtie mathiko-inĩ ma kazini yake wĩtagwo Kĩbathi Mũigai kũrĩa Gatũndũ na ararĩtie akĩra Gen Z matige guoya rĩu marahũke metetere nĩgetha ihoto ciao itigacoke gũtuĩka nĩ ciaiywo ona nĩ erire mwarĩ wake wĩtagwo Ngina onake arahũke anyitanĩre na Gen Z arĩa angĩ na akoiga yuthi nĩo rũciũ rwa bũrũri wa Kenya na akiuga we nĩ arũgamĩte na yuthi na no egũthiĩ na mbere na kumatetera undu uyu ngathĩti ĩno rĩega nĩ ũrakarĩtie president William Ruto na njĩra nene mũno mbere nĩ ũndũ wa mahinda marĩa Uhuru arĩtie mĩario yake Uhuru arĩtie mĩario yake hĩndĩ ĩrĩa Gen Z makoretwo matekwe president William Ruto thayũ kerĩ Uhuru arĩtie o hĩndĩ ĩrĩa Kavagori Kĩnyanjui na Mũtahi Kagwe marehĩtithagio ũndũ ũyũ guo mwene nĩ ũronania no gwĩkorwo atĩ tiwe wa merĩte makorwo makĩingĩra thirikari-inĩ ririkana ĩno nĩyo mbica ĩrĩa president William Ruto arendaga gũcora arendaga gũtuĩke andũ aya atatũ amũrĩte thĩinĩ wa cabinet atĩ matwarĩtwo thĩinĩ wa cabinet nĩ Uhuru Kenyatta Uhuru nĩwe wamaneanĩte no mĩario Uhuru ĩracoka kũharagania mbica ĩyo yothe nikio president William Ruto ena murarako ngathĩti ĩno noiga atĩ nikio president William Ruto aracokeria Uhuru mĩario na koiga na maracogera mũingĩ nĩ arĩa maremirwo nĩ gũteithia mũingĩ hĩndĩ ĩrĩa marĩ na ũhoti na makĩaga gũthondekera mũingĩ mawĩra no rĩu nĩ kũrarigana gũkagĩa na ciũria mũcemanio wa Ica Weri warĩ wa ngwatanĩro reke ngũhe ũhoro
mucemanio wa ica weri ndwari mucemanio mwega uria andu amwe aria me hakuhi na President William Ruto mendaga gutua. Ngathĩti ĩno rega atĩ na ũhoro atĩ ũyũ warĩ mucemanio stormy kana mucemanio ũtarĩ mwega, mucemanio ũtarĩ na ũrata mũnene. Nĩ kũratuĩka hĩndĩ ya mucemanio ũcio Uhuru ndarĩire mĩario yake, nĩ arĩte Ruto bũrũri nĩ ũthũkire mũno na maũndũ mothe nĩ marahagana. Kiugo kĩrĩa ngathĩti ĩno ĩhũthĩrĩte nĩ kiugo gĩtagwo nose dive. Nose dive nĩ ta hĩndĩ ĩrĩa ndege ĩharũrũkĩte kuma rĩera-inĩ ĩroretie mũniro na thĩ. Atĩ ũguo nĩguo Uhuru oigire bũrũri ũrorete kũharagana, na haha nĩ kuga bũrũri ũrorete ũgwati-inĩ. Ndũmĩrĩri ĩroiga atĩ hĩndĩ ya mucemanio ũcio Uhuru nĩ arĩtwo nĩ President William Ruto amũre andũ ake thĩinĩ wa cabinet, no Uhuru nĩ aregire na akĩra President Ruto we wĩcagũrĩre andũ aku arĩa ũrona no magũteithĩrĩrie wĩra. Nĩ ta Uhuru ageretie kana aregire kũgweta mũndũ nĩgetha ndakanacoke kwĩrwo andũ arĩa waheire nĩo macokire kũgũithia gũkinyia hau. Macio mothe nĩ maũndũ me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ.